kate ni he mai ndahetwo no mai mau baruthi ngirora ngiona mai maya kuria maumite nona mutumia riria thiki kugia mwana njogu iria yarutwo igacoka igathio igacoka igekirwo riu that is the water igacoka igatukanio na mai makoragwo kuria makomeirwo ni mermaid because ni tondu kanitha tha ici ri haria turi korwa andu mohiga kanitha ni winyiteirwo ni mermaid the queen queen ni anyitite kanitha muno na njira nene that mermaid tondu mai mau he kundu gita ni yani healing pools ici andu matahaga mai ni megutukanio na nyamu iyo ukaneo tondu area yatukanio nayo ri yamanisha nida ni kindu gia kunyita ciana so andu aria maroka kanitha niyo mari nyitagwo tondu I wonder ni ndamakaga tondu ni ndageikaraga I am fasting a lot I'm praying a lot na andu matirakehura kanitha baruthi ona korwo ni wega what will you ask yourself norona mundu ambia kanitha within 2 years kanitha ina oguo ri haha wathiete gucoverwo problem niona muno tita gucoverwo problem ngikerwo ri ni tondu mundu uyu okire na njira ya warari anjiraga ni kindu yani ni fellowship ni unie ngithie ndari thie waregire go stick to into fellowship ni ke tondu riu ha ni hathire beyond fellowship riu ri eno atwikire tondu ni turago ni mwe fellowship ri orerwo ni fellowship ri ndugecirie marathie kuria kuina no ni andu marathie gwika maundu mangi mao ti kuina marathie kuina kana kuhoya they are talking other people day and night kuri maraingira ukerwo acio maraingira ngagwika atia so die tondu yani ni urwaikara na murata ukona we ni urona pio kuria thiini chifi kwa ngoma no ni urona ninge ukasumu ukona so ndangikorwo kuringana kiugo kiria tuhea kuringana na uria ri how comes ugiekorire na ndungiuma baruthi ndirakwira kindu kia mbere mamba makahinga mahoya urari muhoi utateithio ni Ngai oke aguteithure makakamata mahoya riu plus ni mekaga riu thiko iria ndahetwo nigetha thie ri kanitha njike oguo ri na mashariti maria ndaigua ndaheo ri ni ndonire gutikuhotekana tondu kia mbere ria ni nderirwo ri he bible ndari neo gitambaya ni ndaneo riu he maundu mundu oragio matatu ni undu uriku we ukuna muhuthu hariwe he na ria maraingira kanitha ndeko guo gwika ri maundu macio manjirite ri kanitha o mwaka igakuruka mundu umwe igathie mundu umwe yani ngamuruta kafara mundu umwe kanitha botiga ni ndiraigwa uruka nikaria gite wega yenda gucoka na gugu we yenda muno ndikaikare na haha tondu uhoro ucio ni urandica riu ndingikuhiri tondu riu ri ndiamenya uri uririkia niguo tirakwira ngoro ni kanitha ri there are those ukuheo gitambaya no kaneo bible ti the bible the same na bible icingi bible ni njore mutharaba hahora caina gucaina na ni bible yaku iika bible iyo riria wabatara mbeca urikagia gitambaya thiini ukaria ciugo iria wiritwo waragie mbeca no gukaire ukaga we ndugathina ni mbeca he specific office ugucaria haria mbeca uricioyagira specific office thiini wa kanitha tuge yaku iika kuri urikoraga mbeca na carton ndi haria mai-ini maria ndakwira ni mekagwo na nona mai macio makome me makinjogu ya mutumia ri wathambia na kanitha na indo ingi igiri ukuheo tukanie there is a specific day kabla andu matana kinya kanitha Sunday Saturday you have to sleep there alone kanitha riu ni ku initiate ura initiate kanitha yani kanitha ni kumeneana urameneana nginya kwina kafio kanitha ni kumeneana urameneana kwi mermaid ukomaga nginya kwina kafio andu marigo ni kiurega kanitha utuko na kwina kafio kumbe we assignment people don't know tondu no nginya umeke oguo gwe Saturday nigetha Sunday the demon iria ikuririswo tuko ciuke cingire andu moka kanitha ongoro gwe kundu kwi daimon onyingire kanitha na nikuo murenda turire mukurira he Ngai kanitha ya mbere niwe
Mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV kwerwo atia nitagwo Barothi wa Thayo gikeno kinene muno makiria gukorwo haha nawe na no akiona the environment. Anyway, tombe tutigane na icio nitugũciaria rita. So mwithio wa muthiri ndacererwo ni mundu wa mwanya muno wanamuona haha ni we rugano rwake Ngai ona no Ngai na ni apostle no kuri imite Ngai amuthambitie agakorogwo agathondekwo nginya akamukinya haha ri ndagika-ini ino eno horoi gukira uria twaheanite hindi wengi na niwe mari agereirio we ni ngoma akimwa no ngani Ngai we wa muturaga we anga ngoma hau hatire handu aroke ngoma acokire gukarita Apostle Regina, yeah. How are you? I'm fine. Good to see you. Thank you. Kwerwo atia? Gutie na uru. Geithia mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV na akumenye. Mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV ni ndakugeithia muno. Ni njitagwo Apostle Regina na Ngai ni mwihokeku tondu ni ahandite na kanginyia nginya haha nginyite ni Ngai arutite wira wake ona kunyona muthenya wa umuthi ni Ngai utumite unyone. Nikio ni ndacokia ngatho we ugithie go na mbere na guthikiriria ona go subscribe kwa Barothi wa Thayo TV ndukariganirwo nigetha ukahota gukinyirwo ni maundu na ugathoma uhoro wa muturire tugoka ha tugakuhigia ugaikara wi mundu muge muno na mwathani wa moyo akurathime. Amen. Riu ri tukwambia ngwiciria we wi thahabu riu wa thahabu ndima tondu mundu ni agereirio maundu-ini maingi ni ndikana ukomba gutuhe recap ka hindi wengi ka recap ka the first video the first video nigetha riri mundu takuya hote gu connect atiriri niki kiu turoigo gereire we utajoi mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV ni njitagwo Apostle Regina ni ndakureheire video ya mbere ya Barothi wa Thayo TV haria ndaugite kuria Ngai andutite tondu ndiari uguo ndari ona ndiaciragia no njitwo Apostle no ni Ngai wendire njitwo otoria Paulo aigire ati ni wendi wa Ngai watumire nduike mutumwo ni tondu ndwari muthurire wakwa ona korwo ni ingioririo ndingiendire gutuika maybe kiria Ngai anduire tondu ona ndiamenyaga ingiambia atia ona meciria makwa matiari thiini wa uhoro ta ucio no mwathani we mwene akinduta agithambia kuria ndagituraga ni ndamwerire uhoro ria Ngai angurire uhoro-ini wa umaramari umaraya-ini na akinduta umaraya-ini mwathani agithara kuo na akinjita na agithambia nigetha athondeke na akiona uguo ni kwagereire nigetha riria ngurugama ngiheana uhoro wake wa hitho yake ukahota guthoma na kumenya na kuhiga kuri wendi wa Ngai. Yes. So aturaga kuria ni Mombatha kuu ni kuo athiite athie gwetherwo wira ni my brother yake no maundu maria tungirio kuu ni akoma na arume wega muno kirabu-ini kimwe itaguthirange gweta haha na kuu no kuo Ngai amumireire na kirehe scenario yari nditu muno nije ni ngugucamithia ga video ka previous hanini ga part kau ka haria kirabu-ini no rio kire kuma kuo. Wow. So after kuhura maramari ucio onthe no maraya na kuria raha proper na kurihwo nginya ariho mbia cigana nikio 10,000 per day ngiri 10 muthenya ni rimwe kana ni muthenya mugima ngorongana mahenya kwa one day the whole day. Okay ukairukia 10k no no igwa biashara ri urahura nigetha ikuhe 10k ri Hoi. So ni twagiukia tukihena rugano rwake ni Junior kururirikana rwa Apostle Regina ukirora ne ndungi muno na muthenya umuthi acoka na rugano rwa mwanya muno kuma itigana. What happened? Ure ni twatiganiriire Ngai ni andathimire na and maybe for the sake of mundu toy rugano rwo ure I mean mundu teroreire ri ni akubata ka introduction wetagwo atia kwanyu ni kuya. Okay, ni Apostle Regina nyumite mwena wa Gatukuyu Gatundu North
ndĩ mũhonoku rĩu we ũtanjũĩ na nĩgetha ũmenye Apostle Regina nũ nĩ ndokĩte haha ngĩaria bado ũhoro wakwa ngĩheana ũira kũrĩa Ngai andutĩte na kũrĩa angũrĩte na rĩu tũgĩkinyania handũ nĩ ndarĩkirie kũgĩa na mũthuri Ngai akĩhe mũthuri thutha wa kũhũra ũmaramari ũcio wothe Ngai akĩnyenda Ngai akĩndua mũtũmwo wake we mwene akĩndua Apostle na rĩu ngĩcoka ngĩthiĩ tũgĩkarĩkania na barothi nĩ atigĩrĩire ndĩna kanitha ndĩ mũhonoku ng'ondu cia Ngai no ndĩracirĩithia wega mwathani agocwo na nĩkĩo ona ũmũthĩ ndona rĩu kuma itigana rĩa niĩ na barothi nĩ kũrĩ na maũndũ ngereirio nĩ Ngai we mwene akandonyia college yake ngathoma ngohĩga nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ Ngai igaga ciana ciake ciothe nĩ disciplinaga na discipline agacoka agacireproof tondũ wĩ mbeũ ya Ngai ona korwo wĩ kwa ngoma gatagatĩ ndũngĩũra na Ngai angĩkorwo we mwene nĩwe wagwĩtire hatarĩ mũndũ ona korwo andũ manyitana kana korwo Saitani anyitana ndangĩkũhota kĩndũ kĩrĩa njũĩ na nĩngeneire Ngai barothi gũkorwo ndĩho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ona ndigaga hĩndĩ ĩngĩ nĩngoneka ngĩũka kwaria nawe handũ ta haha no Ngai nĩ aringĩte ciama ciake rĩu kuma itigana video-inĩ yakwa ĩrĩa ya mbere mwĩroreri ona nĩ ũgũthiĩ kwĩrorera rĩngĩ ĩrĩa ndaheanĩte ya mbere nĩ ũkũigua he handũ ndaigĩte he handũ Ngai anganĩtie gũkorwo ngĩtukana na mapasta tuge marĩa mangĩ gũkorwo tũkĩingĩrana mũno he handũ ndaugĩte ũguo ngĩrĩkĩrĩria na gĩtũmi kĩa Ngai ige ũguo nĩ ndĩracokire gũthoma gĩtũmi kĩarĩ kĩa niĩ mwene nĩ tondũ nĩ ngoretwo rĩu o ũrĩa mũndũ agĩthiĩ akĩmenyekanaga nĩ ũgĩcemanagia na andũ aingĩ o ta ũrĩa nake mũborithi endete gũkorwo ena akĩnyitanĩra na mũborithi ũrĩa ũngĩ nĩgetha hihi he maũndũ merĩ matatũ mũngĩgĩteithania na niĩ ngĩona nĩ wega tũkorwo he mũtumia mũrata wakwa nĩ pastor na ndũgakĩmagwete ndiramagweta ona ndikwenda kũgweta kana nĩ what happened but I will preserve them tondũ nao mũthenya ũmwe no moke mahonoke I'm praying for them to come out rĩu rĩ nĩ ndokire ngĩnyitana na one of my friend mũtumia kanitha fulani itegũtinda ngĩmĩgweta na rĩu nĩ anjĩrire thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ nĩ macemanagia conference cia hunjia na magekĩra na hinya no rĩu rĩ na niĩ ngĩkĩona nĩ wega yakĩnjĩra handũ ha gũtũra wĩika ũkirĩte na you are being a blessing to us rĩu nĩ wega tũkorwo tũgĩtukana I went there nĩ kũndũ macemanagia as a conference ma pastor ma apostle ma prophets okay tũgĩgĩcemania gũtarĩ na reverend na bishops they are there so when I say that I want to mean everybody and andũ acio ithuothe twĩ kũu rĩu rĩ twacemania rĩ nĩ ndagĩthire rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na ngĩthiĩ rita rĩa kaigana rita rĩa gatatũ ngĩtua gũthiĩ rita rĩa mbere rĩ nĩ ndokĩreheirwo kĩroto nĩ mwathani ũtukũ akĩnyonia tũnyitanĩte na andũ ngaingĩrio kwa ngoma nĩguo rĩa kĩroto gĩoka I just wake up ngĩhoya na ngiuga ũrĩa mũndũ ukaga nĩ ngũhoya ndingĩkora maũndũ-inĩ ta mau ndũkanaige ndũkenekora tondũ ndũĩ nĩkĩ gĩgatũma ũgwĩkore no ko kaigĩrĩ nĩ mũrata wakwa hakuhĩ mũno akũhete gacai tondũ nĩ ũkendete rĩu ngĩthiĩ rĩa mbere rĩa kerĩ they pray no nĩ kũrĩ na maũndũ gũkĩrĩa angĩ magĩkagĩra hitho-inĩ we ũtangĩkĩmenya tondũ is a big hall ndũkagwete kũrĩa ĩkoragwo ndikũgweta is a big hall nĩ gũkĩrĩ ingĩ magĩkagĩra maũndũ mao so wĩ mũgeni rĩ the first time you see a better place wĩ mũgeni ũkwamba kũgucĩrĩrio na maũndũ marĩa ũrakĩona mapastor ũrĩa ũrakĩona andũ magĩũka na ngari ciao maũndũ ta macio no niĩ nĩ ndakinya rĩ thamiri yakwa rĩ Ngai akĩndirikania kĩroto kĩrĩa ndarotire no ngiuga tondũ kũringana na ũrĩa njũĩ ndungata ĩyo ya Ngai rĩ ndikuona angĩkorwo maũndũ-inĩ mau how we assume ũguo nĩguo tũaciumaga thĩinĩ wa nature ngĩona such kind of a person the way ara preach with the power
ndungikora mundu ucio maundu-ini mau ni power wonaga we power wonaga ni power wonaga we Barothi nie ngeigino ngienderea then ndathie ngithii ria mbere ngithii ria keri ndathie ria gatatu ri mutumia ucio ni anjuririe atiriri riu pastor ucio kana reverend ucio kana prophetess ucio ni anjuririe akinjuria riu ri niki ungienda kigie kanitha gikike yani aya kawathie kwa Ngai kana ni kuria uririo uguo andu anjuragia atiriri ni maundu mariko ingienda tuteithanie makanitha ringi maria nyonaga ta maybe maratuika hari ni raika block you see tondu we Ngai uri etikitie ndaremagwo ni anything okay no amenya as a pastor na we nduri na mind yo njuru ri ni ukumwira haha na haha ri no nyende kumenya how do you go about it ni getha na ni ndikirore kana no tondu kukirwo ni mundu nduri ti uru bora we ni uguthikiriria no menye agikinjira riu ri hena we have a senior prophet uria wikaga maundu macio riu nawe ugakorwo nawe wiridi na wina ngoro nyumu nona wina ngoro nyumu kindu kia mbere kindu gia keri ko ni mundu we kuiga thiri how no nginya kwasa the first thing no nginya ko we kuiga thiri thiri muno tondu he maundu ngika and you will lose yeah okay na nikio ndakura gukinya haha nginyete imegarimu mkono wa Mungu na tondu ti mundu wanjitire riria Ngai anjitaga ndetirwo ni Ngai no kio itari kaburi because they have tried everything everything tondu riu ri ndakinyire akinyonia akinjira no ingiona maundu ta macio we akini introduce tondu kuria uria ndonire ri mundu uria munini arehagwo ni uria uikarangite kuo okay nigetha in case mundu uria kungigia thina uyu niwe werethaga ukaigwa uyu hana na nona uyu ni kuhota kuhifadhi thiri ni guikara na nona you see ndungitwara we wika so ni ndekorire ni nyingirire na kundu kuria nyingirire kindu kia mbere ri ndathie nderethera riu ndageria gukorwo akinyonithania na the senior one the senior prophet tugikiaria nake na akinjira agikoe no uyu niguo rona taku we broke hari muturire-ini waku hari dreams yaku this is a very simple thing very simple gikiuga okay no problem kaundu kahuthu muno ni kaundu kahuthu ti undu muritu kwi guku na tondu turi o mahoya-ini ri Barothi ni nderirwo thie hinge kuria na kunywa na ngihinga ni tukire mahoya-ini we are in prayer we are with the prophet and you know how they pray so ndungika gukorwo gain more power kana impartation without fasting at those 3 days that I fasted tondu fasting ya lazima utire gucokia werwo ni rucio ona utakwihariria ni uroka immediately werwo ni rucio kana werwo irio ratiga umuthi within the 7 days uko we fasting uguo niguo guguthii ndungigauka masharti ni noguo ndekire I went to 3 days fasting and I pray no ni ndahoire ndahoya Ngai agacokera kiroto kiria ndarotete na tondu ni ndamuragia atiriri kuri time ndaikaraga kanitha-ini gwakwa ngoria I'm preaching well ni ndirahunjia wega kindu gia kere ni ndiathi kuhunjia nginya thoko-ini I'm trying to win souls no kanitha ndiragia overflow you see kanitha ndiragia overflow and kuri kiugo mwathani anjirie Wangari ni ngugutwara college na ndagutwara college ni ngukuhonokia kirigwo ndanderwo ndiratwarwo college iriko andu enda guthoma na ndirenda guthoma ri Ngai kosa nda imagine college iria ndagitwaritwo na kuria ngona riu no tondu ni akinjira life yahota gukorwo iso ni ndito muno makiria riu niguo ndaririkanire ndathie fasting ni ndagicokire ngithio kuria kuri muthenya specific day uthiaga arafu the fasting ni nderitwo he kindu nguka nakio there were three things iria ndagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ nacio ya ũgũrĩte hena bata wa gũcitanja kana ndigane nacio
Thutha wa makia riu ugucoka cigweta haha. Ngona kuga inji ndacoka ndege. Okay, ndigo cigweta. Kuri na indo ithatu ndetĩtio. Tia kumera tondu riri mundu angigetio ri. Wa Ngai muno. Riu tigo kwira nikito no ko already nicio retha. No ko mundu withitio. Coke tukwire ucite hau we cithukia andu. Ehe. Indo ithatu ndetĩtio. Na ngithie na kindu kia mbere. Kindu kia mbere ni ngukigweta because kiu ti kiuru muno. Taici ingi. Kone Biblia gweta. Is a simple thing. Ndatĩtio gitambaya barothi. Titio gitambaya iki kia white. After that 3 days fasting no. Na nduneuria ni giakina wathie fasting na gundu gukuyuire Ngai muno. Kana ya kanitha. Gitambaya ndaciriria nderiru atiriri. Ni gitambaya kiria urarehe ri. Urarehe manto. Ya gwikirwo impartation. Anita understand impartation ni kuga atia. Impartation ni riri ni uria ucenjanagia. Tariu ngoro ni mundu uyu tondu niwe anointed muno ri. Nigetha nawe atikire gukunengera. Ti mundu arageria gwiciria impartation iyo ni iria njui kana ningi. Nona nigetha uthamerio maguta macio nigetha maundu maria maku kora githamio kia hinya nduthi ugathome. Maundu maku marari block ri riu ni higher anointing yani higher authority niwe kuhota kuhingura gap iriko iyo maria rona weta me impossible riu nie ndatwara gitambaya ri nie ta nie ndiamenyaga kira gitwarwo muthemba uriku ndatwarire gaka kanyororoku waruta ku ngithie ngigura okay he indo icio ithatu ni nderitwo ngure no ni nderitwo ndikamba gain ya stiba gain nago wakora gitambaya kiu kirendio 500 ni 5 na ndungira ka mwene dineria 50 wa bagain maundu maku ni makomba gain in the spiritual world riu ngitwara kai Ngai arituhire atia mundu kai ageire goro atia nginya ruramba okay ruramba gain ngitwara na ni ndakindagura ri ndagurire muthemba uria utendekanaga ndingigura wa kunyororoka tondu ndiakiumite nyonete horo tocio ringi ngigura giki gia kwihoha mutwe gia gutende na marenda karia gatauru kanini ni ndathie nako ri kiria ona giatumire nduike suspicious ngimenya kuku ndaingirire tondu riu ndina almost ici ni thiku ta ithathatu riu ta ithatu uthiaga muthenya asa kwina specific day they go na ni kuri ona maundu mekaga ngoro ni kindu indo maingi makaria hamwe ni undu wa kuongerera na hinya agwikira na hinya so ngithie riu ndatwara ri kindu kia mbere riu ndatwarwo ngikora bado ena andu tugieterera tondu angi no maroka kuinitiate bado ku ngithie kuinitiate yani that means yani ni tariri I don't know how to explain it. Yeah. Kane udutire kanitha na ndiaririkana. No korwo hitumire kanitha tene na ndiakiririkana no ko tweja wa kanitha. It is a church. It is a big church. Dina mbere. Ndia guthitura. Ino interview no irike anytime. Ngithie na gatambaya kabu. Na indo icio riu ithatu ndagititio. He iria nduria mundu etagio. No gakirwo kigura ndugakibagi. Ngitwara nie ndiamenya ka gitambaya ri kirendwo gatauro. Niguo ndathire gineana akijuria gitambaya giki plus riu nie ndagura ri ndoriria nga nikianene handagura gitambaya mita ngima nikianene hana kiagerirwo uko gya kacifo ri ndoya kanyoi ndatinia na kanyoi karia ndatinia nako ri ndatinia ndanengere mwana andeithie kunyita nigetha turenge ndathie ri akijuria gitambaya giki ware mbona niki giatumurehe gitambaya ta giki kinene oguo kaninge watinia gicoke njinde ndiakwirite gitigatinio kaninge watinia riu kiria kiamakiria ni kujuria riu ona mwanyitanira nau mukunyitite nau ngiamba ngihauka tondu anjirire unaona ile mambo unajiletea yani ndagarurukirwo somebody that I know is a big prophet ndagarurukirwo ndageka ngiuria tiriri nona maundu maria urerehereria riu ukunyitaga nake wake ngiru tondu ndaugire ndanyita na mwana wakwa ndirakwira ndambire ngihahuka ngimenya guku ni kwa ngoma ndaingirire o kiroto kiria Ngai anyoni guku ni kwa ngoma na riu ndire na otherwise tondu kindu kia mbere the more aingira the more marakunyita ni ndambire kuhahuka
akiarĩrio mũtumia ũcio akĩnjeheria akĩmwarĩria akĩmwĩra na tondũ ndekũmenyaga rĩ ndeke agĩre kĩndũ gĩtambaya kĩngĩ ngĩtũmwo ngiuma na ndũkuma na indo iria ũgũthiĩte nacio no ume ũre ngiuma ngĩthiĩ ngĩtũmwo ngĩrwo thiĩ ũgĩre gĩtambaya thiĩ ũcarie kũrĩa kwĩna kĩo na ndũkamba ngĩinĩ buy any money ona bahati nĩ atĩ ndakĩrĩ na tũbeca bagi ngĩthiĩ ngĩgũra ngĩrehe ngĩneana rĩu rĩ itambaya icio he ũndũ ciĩkagwo na niĩ okay ndiraiga ũguo ngĩhũra kiugo kĩa Ngai kana ngĩmenereria andũ a Ngai tondũ nĩ kũrĩ arĩa ete na ma nona no niĩ ndĩraria ũhoro wa maũndũ nĩgetha andũ mathome na merute na mahote kũmenya signs na mahote kũmenya signs wathiĩ handũ ũkamenya most of the time itambaya icio nĩ mũcionaga cinyitĩte nginya microphone tondũ nĩ ikoragwo bado cina power Duratwara gĩikare ũguo. Ndana nĩyo microphone inyitĩte gĩtambaya. Ngendia kumakia be. Ngai. Nĩndiga reke njarie na reke njarie ũguo nĩ ngwanĩrĩra. Tondũ rĩrĩ angĩkorwo kũu nĩ kanitha-inĩ no ngwĩhoka. I mean gutakĩrĩ mũndũ ũngĩhoka rĩu. Ngai. You have ado nĩ megũthoma tondũ niĩ gĩthomo kĩrĩa thomete thomete na rĩaku thomete na rĩakwa na niĩ ngagererio pain ona gũkĩra ĩrĩa ya mbere haha ũranyona nĩ grace ya Ngai ĩnginyĩtie na gũkorwo ngiuga ndĩ apostle nĩ tondũ nĩ wendi wa Ngai ti wendi wa mũndũ ngĩgĩtwara indo icio ithatũ he ũndũ cigĩkagwo na indo iria tondũ irekwo maũndũ maingĩ rĩ methini-inĩ mũno rĩ kĩndũ kĩa mbere ongorwo nĩ gĩtambaya kĩrĩa ũrĩa ndonire gĩekwo nĩ kũrĩ maguta makoragwo mathĩtwo ciana ici nini nĩ mokaga magaitĩrĩrio gĩtambaya kĩrĩa na nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩngĩ ongorwo nĩ ta indo ta carpet ta mĩgeka ĩno ũrona mĩgeka ũguo mĩnene ya blue ya red nĩ kũrĩ na mĩgeka ĩrĩa gĩkagĩrwo miracle bado no ĩkĩragwo anointing ĩyo but there is a time where ũgũikara in a period uthome yani ũgũikara in a time kabla ũmĩhũthĩre bado wĩnayo nĩgetha ĩkorwo ya gain more power more power na rĩu rĩ rĩrĩa ndathire na indo icio rĩ niĩ nĩ ndacioire ciothe iria ndaheirwo tondũ ndiarĩ na excuse kũrĩa thĩinĩ ndũngĩregera tondũ kĩndũ kĩa mbere kwĩna ngina security kĩndũ gĩa kerĩ koigiuga nĩ uga ona no auge ũthirĩre kũu ũthirĩre kũndũ kũrĩkũ na we wĩtwarire kũrĩa tondũ nĩ kwarĩ na witness ya andũ mathirĩire kũrĩa no menye rĩu kũrĩa nĩ kũru tondũ ndũngĩra mũndũ nginya ndathiĩ kũna tũraria ũhoro wa Nairobi ĩno ti kũndũ ũgĩthiĩ thoko nĩ ũkwĩra mũciari mũndũ atĩrĩrĩ ndathiĩ thoko Gĩthũrai so mũngĩnjaga ndĩ Gĩthũrai gwĩ kũndũ ũtangĩgwetha ndathiĩ kũna tondũ andũ people will wonder you know indo ciakwa ndoire no rĩu the problem rĩ ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ mamba mamahahũra nĩ kũnjũĩra ũhoro wa mwana no rĩu hau makĩni excuse tondũ ndiũĩ maũndũ maingĩ makĩreka thiĩ no ngĩrwo ndikanagĩcokere ngĩrwo werwo nĩ ũna ngĩkĩheo he masharti ndaheitwo gĩthiĩ kũgĩra gĩtambaya kĩngĩ nĩ ndagĩrire na gĩgĩũka gĩgĩthondekwo rĩu gĩgĩkĩrwo haha warekerwo tondũ nĩ ũkũmbĩte kũrehe kĩũru na ndikũmenyaga ndacoka ndakĩnyita na mwana kumbe rĩu nĩ mwana ũngĩathiĩ kĩngĩ anointwo ũguo gĩkũ anointagwo nĩ mwana uma athiĩ kabe anointwo thi nĩ atia we tondũ gĩtambaya gĩkĩbarũthirĩ gĩtiagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩkuo nĩ mũndũ ũngĩ ona ũgĩkĩgũra ndwagĩrĩirwo kũnengere either nĩ mwendwa waku atĩ nguĩra bagĩrĩirwo nĩ ũkĩrute we mwene nduka ũgĩtware I know andũ nĩ macionaga ona TV-inĩ na andũ nĩ maciũĩ they know that mantles matingĩrigithia mauge maticiũĩ so niĩ ona ngĩcoka he indo ingĩ ndaheirwo no rĩu niĩ ndakinya mũciĩ nacio rĩ kũringana na masharti marĩa ndaheirwo rĩ ndainamĩrĩra ndahoera indo-inĩ icio barũthi ngarara ngeona ndĩ njaga no kũina ndĩraina ndĩ njaga ndĩradansi ndĩ iria-inĩ na hĩndĩ ĩyo hoete yani niĩ ndĩrahoya na ma
no riu kuringana na kiria gikirirwo tondu uramba kuhoya within 7 days ukinyangite nigetha mugeka uria gain power iria i mugeka-ini uria iuke kuri we bado nigetha ndauga rugama ukarugama juicy nigetha ndaiga tahika ai mugatahika ndoiga endia ngari yaku undehere mbia icio ugathii ukendia yakwa thii undehere ngari ti yaku ukarehe ihenya niĩ ngĩgethi nacio niĩ ndawĩra mũgeka-inĩ ũrĩa rĩ ngarota nyinĩte ndĩ njaga nyinĩte ndĩ njaga ngarigũga ĩno kanitha no kanitha ya na nĩ yaku hĩndĩ ĩyo kana nĩ aca nĩ kũrigwo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ rĩu ningĩ kũrĩa njibĩkire rĩ nawe ngũrie nĩ wambire wa detect harĩa ũtaroria gĩtambaya wa goromokerwo na warĩrio wagire gwĩcirĩria hau nĩkĩ rĩu ona tiga gwĩciria guoya kũingĩrwo nĩ guoya tondu kiria saitani akuhotaga nakio ni guoya angimenya nduri guoya ndangikuhota no ngiihuria we mwene saitani ndangikuhota ona korwo we rungu rwa iria gatagati no riu ni undu wa guoya tondu ndambire kindu kia mbere ngimaka ngihahuka ngimenya rimwe kumbe ni kwa ngoma ndaingirire hĩndĩ ĩyo rĩu ũkĩhoya ũkĩinaga hĩndĩ ĩyo rĩu ndathiĩ na indo ici kanitha-inĩ rĩ niĩ mwene rĩ ngona okay nĩ kũrĩ ihinda rĩu ndakihetwo nĩgetha ngacoka ndĩcihũthĩra ihinda rĩu rĩathira ndahoera indo ici-inĩ rĩ ngona ndĩ njaga ngaina ndĩ njaga ngona nyenjetwo njuĩrĩ yothe nĩ nyenje ngoria nũ ũranyenjire njuĩrĩ kwaca nyenjire mũrũrũ yani nditigarĩtio gacuĩrĩ ona kanini hinya wakwa wothe nĩ mũthiu ngũrũrĩ yakwa yothe nĩ thiru so nĩguo ndaugire atĩrĩrĩ ngai haha niĩ na ngwenda wĩyonanie we mwene so nĩ kũrĩ pia na indo ingĩ kando na rĩu na indo icio he maĩ ndahetwo and this water ndarĩ rĩu tondũ nĩ manjĩrĩte kĩndũ kĩa mbere nĩ ndakinyire na tũgĩkĩaria na ngĩrwo within 2 years nĩ ngũkorwo ndĩ na kanitha nene mũno acirika arĩa mekũgwa kũu hamwe mage Mombatha nĩ ngũkorwo menyekanĩte na nĩ kwarĩ na masharti mundu akiheagwo tondu o andu aria mari kuu ri reke njuge ta riu my friends ucio ri he mashariti nake ahetwo make nona no ndarora mashariti maya ri ngona mashariti maya kwa ngai matingĩheanwo rohonge magacoka no marathingĩrĩria tondu the more ũingĩrire the more makuhete mahoya ndukahoye riu nĩyo nawe kuhoya gũkorwo kũrĩ o hinya ngĩka atĩ nĩ he maĩ ndahetwo no maĩ mau barothi ngĩrora ngĩona maĩ maya kũrĩa maumĩte nona mũtumia rĩrĩa rĩki kũgĩa mwana njogu ĩrĩa yarutwo ĩgacoka ĩgathĩo igacoka igekirwo riu that is the water igacoka igatukanio na mai makoragwo kuria makao makomeirwo ni mermaid because ni tondu kanitha tha ici ri haria turi korwo andu mohiga kanitha ni winyiteirwo ni mermaid the queen queen ni anyitite kanitha muno na njira nene that mermaid tondu mai mau he kundu gita ni ani healing pools ici andu matahaga mai ni megutukanio na nyamu iyo ukaneo tondu area yatukanio nayo ri yamanisha nida ni kindu gia kunyita ciana so andu aria maroka kanitha niyo mari nyitagwo tondu I wonder ni ndamakaga tondu ni ndageikaraga I am fasting a lot I'm praying a lot na andu matirakehura kanitha barothio na korwo ni wega what will you ask yourself na rona mundu ambia kanitha within 2 years kanitha ina uguo ri haha wathiite gucoverwo problem niona muno tita gucoverwo problem ngikerwo ri ni tondu mundu uyu okire na njira ya warari anjiraga ni kindu yani ni fellowship ni unie ngithie ndari thie waregire go stick to into fellowship ni ke tondu riu ha ni hathire beyond fellowship riu ri eno atuikire tondu ni turago ni mwe fellowship ri orerwo ni fellowship ri ndugecirie marathie kuria kuina no ni andu marathie gwika maundu mangi mao ti kuina marathie kuina kana kuhoya they are talking other people day and night kuri maraingira ukerwa cio maraingira ngagwika atia
So ndiye tondu yani ni urwaikara na murata ukona we ni urona pio kuria thiini chief kwa ngoma no ni urona ninge ukasumu ukona so ndangikorwo kuringana na kiugo kiria tuhea kuringana na uria ri how comes rugamira hau twambe tuikeria twagucokereria mwirori wa Barothi wa Thayo TV no igua horo maundu ni monagwo nginya ndethithi mugwa turacokereria ro riu he nitwacokereria mwirori wa Barothi wa Thayo TV we ke ngwire Apostle na ni we umuthi uyu ni umuthi uyu I thank God a lot tondu ndia ciragia no God moyo kana kwihindi ngaheana such as testimony tondu ndaiguaga hinyiriirio maria ndagerio tondu ndi hakuhi guthie ngikierethagira maria ngereirio me I have never seen such a thing ati ona kaba kuria waturaga Mombatha he kiani uria ngereirio nginya ati ona kaba kwihia gukira ngoma so you mean ngoma ri akurutana kuria amenya ni wewe ni waima kuu uguo nduguthira ni Ngai ni aku rescue na ni ugwithikia nditiganite nawe uyu tungata waku ngunyarira ni utwe kindu hatari na kuria ngi ni kindu kuri still tondu gukiri ma enjoyaga karaif kawa guku rakigerera guku riu they enjoy but omagikuonia ri ni megukuonia ni andu akenu because requirements ni nyingi gukira kwa Ngai magikuonia kiria makuonagia ni akenu haha physically but inside gutire thayo there is no peace tareke tuthie na mbere na ukigerie kuhega tondu riu riria ndekorire ndi na indo icio ngiambiriria riu kuonaga ndeiria-ini ngikatia plus riu he thiku ndaheo he mashariti mundu akiheagwo ogono ni ta mundu kuri aria maheo power ri ni meguthie ringi mundu erwo within a month no nginya acarie virgin either ogono we mundu rume ugakorwo ni undu wa power thie kiongererekaga acarie virgin kuri marenda ogokomaga nake per month nduga no akoretwo acaria nie ndiekeretwo group-ini yo nie ndekeretwo group ya gukorwo lesbian you are pastor and you are ngiambia kuigua ni ndirenda ahikire Jehova ya alafu ndungethika ni kuyoro ha nginya ni hakuhi utangaria igua na hau mbere na utuka hari ona guaya we Ngai kona korwo ti gukora kona riruri riu we tari ciana ciaku ugicihe horo ri mari watuhe horo ta mutumia miaka 60 ni mari ogereire kona riru ti gukora mundu wa Ngai na ngikorwo we ni wendete Ngai mwende no ti ndukamwende ni kiria arakuhe ona wararanja ona wararira ona weka atia mwende oguo kuri tiga gucaria fame tiga gucaria kumenyekana tondu ni kuri andu maroka makariuka within 2 years they are up na ni ndarigagwo muno I wonder tondu ni ndakirigagwo atiriri ni ndirakihunjia muno kindu gia keri ndurakorwo na ma overflow nduragia fame iyo nene what happened na nikio kiragia hunjenge na nikio Ngai anjiria atiriri Wangari ni ngugutwara college ngirigwa njira ni aradwara college iriku tondu anjira college ni andu arandambire kumaka tondu ni ndamenyire college iria ambere angereirie yari very tough na riu ino ndiwe kana ni muthuri ukundiga ndiwe kana ni mwana ugukua tondu Ngai no agutware college ene iria we arenda na riu ni andu ara college ino riu ni ndekio ndakwerethera atiriri mai macio ni momokaga ukaheo ugangoro ni muthenya ni ugucagurirwa day iri uguthambia kanitha yo namo mena indo ingi matukanitio indo andu moi magatukanio ugacoka nduguthie wi mundu wa kawaida uguo kuri black soap mahea mundu thabuni kairu kanini ga smell so much tondu nikaaturaktaga majini reke njuge uguo maria muguthie kuhuthira na mukanitha ni undu wa power tondu ni murakienda power na ni turegire kiugo kia Ngai mutirenda power of God murenda the other both power Barothi gutire mundu utendete power ya Ngai no kiria andu maremagwo ni guikara na kwaga kuiganira tondu kwaga kuiganira no gugutware in a lot of things riu ukaheo kuhe thabuni mundu waheagwo ni ndahetwo na thabuni ucio ni nderi ndahetwo mbere ona itanathi kuya kuneo gitambaya ndambite ngaheo thabuni ngirwo ndithambe naguo
immediately ndethamba naguo fast ni nyambie thikũ icio ndĩ fasting ngorwo ndĩthambĩte na thabuni ũcio nigetha rĩu ngĩũka gũkorwo nĩ ndĩraingĩrio maũndũ-inĩ macio rĩ njĩke atĩa ngĩkambithio indo icio ngorwo ndĩ sawa rĩu he masharti o mũndũ ndaiguire o mũndũ ahetwo make we mwene gũkĩrĩ arĩa rĩngĩ ũgũkũigua we ũraiga waku masharti maku nĩ maritũ ũngĩkĩmenya mang'ania so ũkona rĩu andũ hatũmanĩrĩrio ũrĩa tũkuma twethe gacĩra tũrakuma tondũ nginya kuma barothi thaa ici nĩ ũranyona ngĩtheka kuma kuo kwenyewe gwĩkũra wĩika ume ndũgecirie nĩ ũndũ wĩ raithi meciria maku mind yaku memory ciaku ciothe iria kũrĩa thĩinĩ plus ũgacoka ũkonio what you are getting kĩndũ kĩa mbere nĩ ũkũgĩa faith it's higher than what you have yeah kĩndũ gĩa kerĩ dream yaku yothe iria wĩriragĩria kũhingia in this world ĩratuĩkĩra reality yeah ĩra nĩ ĩratuĩka reality yani wamba wonio macio ũgacoka kaimagine nginya mathaa no struggle-ĩte no ciatugana is equals to utonga andũ nĩ mahoyagĩrwo arĩa mekuo na andũ matikamatuagĩre rekei angĩkorwo nĩ tũgũikara he Ngai ithuĩ twamũrĩte rĩu gũkua kũhona tũikare he Ngai reke tũmaithathainanĩrĩre tondũ he ũngĩ waingĩrire nĩ thĩna ti kwenda ũngĩekorire na ndũngiuma baruthi ndĩrakwĩra kĩndũ kĩa mbere mambaa makahinga mahoya ũrarĩ mũhoi ũtateithio nĩ Ngai oke agũteithũre makakamata mahoya rĩu plus nĩ mekaga rĩu thikũ iria ndahetwo nĩgetha thiĩ rĩ kanitha njĩke ũguo rĩ na masharti marĩa ndaigua ndaheo rĩ niĩ nĩ ndonire gũtikũhotekana tondũ kĩa mbere rĩrĩa niĩ nderirwo rĩ he Bible ndarĩ neo gĩtambaya nĩ ndaneo rĩu he maũndũ mũndũ ũragio matatũ nĩ ũndũ ũrĩkũ we ũkuona mũhũthũ harĩ we hena arĩa maraingĩra kanitha ndeka ũguo ngwĩka rĩ maũndũ macio manjĩrĩte rĩ kanitha o mwaka ĩgakũrũka mũndũ ũmwe ĩgathiĩ mũndũ ũmwe yani ngamũruta kabara mũndũ ũmwe kanitha mbotiga nĩ ndĩraigua ũru kaka nĩkarĩa gĩte wega yenda gũcoka na hau ũguo ndenda mũno njikaikare na haha tondũ ũhoro ũcio nĩ ũrandica rĩu ndingĩgũkuhĩrĩria tondũ rĩu rĩ ndiamenya ũrĩa ũrĩrĩkia nĩguo ndĩrakwĩra ngorwo nĩ kanitha rĩ there are those ũkũheo gĩtambaya na ũkaneo Bible ti the Bible the same na Bible ici ingĩ Bible nĩ njore mũtharaba haha ũracaina gũcaina na nĩ Bible yaku ĩika Bible ĩyo rĩrĩa wabatara mbeca ũrĩikagia gĩtambaya thĩinĩ ũkaria ciugo iria wĩrĩtwo waragie mbeca no gũka irĩũkaga we ndũgathĩna nĩ mbeca he specific office ũgũcaria harĩa mbeca ũrĩcioyagĩra specific office thĩinĩ wa kanitha tuge yaku ĩika kũrĩa ũrĩkoraga mbeca na carton let me say that kana na bagi kĩrĩa ũrĩkora nakĩo no o mwaka mũndũ nĩ arathiĩ ũmwe na the more mũndũ ũmwe arathiĩ the more maroka aingĩ the more marakũhũrĩrĩria ta rĩu moyo ũcio ũmwe magakuongerera ngĩigana ngafra ihenya unaona within 3 years wĩna kanitha ya overflow ya andũ ta 6,000 kana ũguo tũtigae kũmakio nĩ ũrĩa tũrona makanitha mangĩ mena andũ aingĩ don't worry ona mũndũ ndakanatamani tondũ niĩ maũndũ marĩa ngoretwo ngĩona magĩkwo niona ndĩroragia ndĩrakirire ndeika ndĩroria atĩrĩrĩ no wĩho angĩrũĩrĩra Ngai ũrĩa wama no angĩkorwo na niĩ mwene ndaneĩta apostle nĩ ndekora ndĩ thĩinĩ wamo na nĩmo maya rĩu njeregereire gwĩka nĩgetha ndigĩke ngĩkira ngĩririkana kanitha no wamĩgũrire ngĩririkana yagũrirwo na thakame ya Jesũ ngĩona no rĩu ndĩ gũkua rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ mũndũ ũcio ũranũtua kabara mwaka rĩ no nĩ mũndũ ũrĩa Saitani ekuga igana woyo we ndũthuraga na rĩu hau rĩ kũraripeni ũrĩa mũiguithainie na Ngai wakorwo ũhũragĩra Ngai ng'ũrũ we no ũrĩ selectagwo oya ng'ania ona ndanahoya kĩroko ũcio ndahoya na thikũ ici ũcio ndakũe serious na Ngai ucio nĩ raithi kuoya kiria tuge ko Saitani athuraga ri aroraga mundu kindu kia mbere mundu kahota gukura andu aingi kindu gia keri mundu ngiuka ahonoke akirio thamaki wake
Ni amendete muno. Riu ni ari kuonagia nie no ni ndeika ndirimenyaga mushirika ni arakuire. No tondu inyuĩ mũrĩ aingĩ na mũtio waine. Mũrona gĩkuũ gĩa kawaida. Mũtio waine kĩndũ kĩa mbere na mũtikamenya kana nĩ gwakuo mũndũ wa kanitha. Tondu mũrĩ andũ aingĩ mũtakio waine. Oh, aba make sure nĩ kũihũra andũ kanitha. Kũihũra ya. Ũguo mũtikamenya henga nĩ ũrakuire. Ngai. Mũtakio waine. Na mutikaraga ta hindi ya tomu ate mumenyane o mundu e busy na maundu make ukirikia kanitha ni umire ndwe nginya mushirika mweza kwa ikaraga ku ona ndu mwe nginya ritwa ukamenya ni arakuire kana ni gutigatigire guka huno no ni ndika ni ndamenyangania ni arathire na cio mbeca no iraingira indo no iraingira but kado na riu kureherwo na kureherwo nginya mbeca icio cia gukorwo ngiruta kabara hena mission iria nie mwene hetwo ogoro ni ta married men no nginya ngakoragwo ndi so close to them married men. Yeah na ahiki the younger girls no tuiri tutu nini ngakoragwo ndi close muno they lesbian that is a mission na no nginya wa accomplish either you are apostle you are prophet you are who as long you are there that is a mission ndugeciria ati no kuihuririo kanitha na guikara wega na kuria wega you have to bring more soul. That is why wonaga andu aingi mundu akiyuria atiriri I'm going to the church na arafu kindu gia keri those people the more ndirakorwo riu withirie na andu the more ni ndirama initiate those we na arata aingi ti arata the more muroka kanitha muri aingi the more I'm initiating you to the kingdom tondu muroka mukindengera fungura 10 no nginya mwandike maritwa nigetha ngahota kurumirira ni mithingi ugakora wina biography ya mushirika kurumirira riri kiria muthingi waku biography yaku na ritwa riaku ni very important ugacungaga ritwa riaku angiko we ni uramenya ni Ngai urarutira ti mundu maybe okay dinaiga uru no ungienda muno ri cirute na ndugatithio kiandika ritwa if hari uri you are not sure of ni kuri tondu the more murafuatwa na ni ukugia hoti wa riri wa gukorwo kimenyangania ina ngari 10 andu aya mararehe maritwa mao thanie ngamakora utuku na nikio wiguaga urona mundu akiuga atiriri pastor ni arangorete utuku na roho spirit yake ni yukaga tondu ni kuri na mai macio mundu athambagio maitho and you are open to the spirit world. You are able to connect to other spirits. Ni urahota ku connect na other spirit. Prophesy ndukaneciria ati no nginya thidio kihoya tondu angiona ni ndariga gwatiriri. You see someone prophesying, ara prophesy everything. Agakwira kwanyu na nona. Kumbe izweke uraigwa this thing is very simple. As long you are willing. No riu the problem nene farothi ni kumenya wi wakwa ngoma kaba uikaraga utoyi wi wakwa uthie kindu kiruta guikara wi atiriri nie ndire wa muoyo-ini tondu yukage gatuika pain igakwagithia thayo ukamenyaga any time ona korwo manjoya tha ici ni Jehannam ukagithio tamaa ya kuria indo iria wina cio ukagithio happiness ya indo icio urenda kwamukira nona ni makwagithia happiness riu nie ndekora maundu-ini ta macio ri ngiuga riu kanitha uyu ndenda uthambia within 2 years second ni ona kiria giatumire ndakirire ngiuga atira ndu ameguku ri hihi mahota kwambia kuoywo mwe second ambia kuneana andu aku second ri ona mashariti maya ri hena mashariti riu hindi ni umenyire fiu na maasa riu hindi ni menyire fiu ni haha ndurenda kuma I mean urane nginya kila kindu no heagwo assignment na nduwirio ku na wi sawa ndirio ku na wi sawa na ndire sawa tondu riu hakiri ni imenyire ni kwa ngoma ndaingirire niki ureka ku hindi yo farothi no amya guko ti kundu ngiura na maguru kiuria muthuri waku to ndi muiguagira nthari hindi we ha muthuri wakwa ndoyo Gutiri undu ai muthuri wakwa ona kiria kimukorete ni undu wa maundu macio arokire kumenya thutha na ndamwira oko ni thina reke uturie baby reke turio ni thina piu riu tu everyday twakoma marigo-ini tukamena ku tondu maundu mothe
riria ndauga it is the end maundu mothe ni maraharaganirio makwa nigetha njigue tamaa ya gucoka but I declare you know that's what they do ora frustrate nigetha wone nganja yari ona kuri nigetha nyone anja no ni mani frustrate hinda iraihu kindu kia mbere okay reke tuthi na mbere kana nyambie haria ngukinyitie amuira ora tuthi na mbere riu ri ndi haria mai-ini maria ndakwira ni mekagwo na nona mai macio makome me makinjoguyo ya mutumia ri wathambia namo kanitha na indo ingĩ igĩrĩ ũkũheo tukanie there is a specific day kabla andũ matanakinya kanitha Sunday Saturday you have to sleep there alone kanitha rĩu nĩ kũ initiate ura initiate kanitha yani kanitha nĩ kũmeneana ũrameneana nginya kwĩna kafyu kanitha nĩ kũmeneana ũrameneana kwĩ mermaid ukomaga nginya kwĩna kafyu andũ marigwo nĩ kĩũrega kanitha ũtukũ na kwĩna kafyu kumbe wĩ assignment people don't know tondu no nginya umeke ũguo gwĩ Saturday nigetha Sunday the demon iria ikũriricwo ũtukũ ciũke cingĩre andũ moka kanitha ongorwo gwĩ kũndũ kwĩ ndaimono nyingĩ nĩ kanitha na nĩkuo mũrenda tũrĩre mũkũrĩra he Ngai kanitha ya mbere nĩwe we niwe kanitha nĩ kuona corona cia hingĩtwo na mũhunjia ũmwe oigire mutafunga hizo kioski zenu very soon mutafunga kiosk kanitha ri ito ndio weko yo niyo biashara ri gitumi kia Ngai areke kanitha ihingwo ona ndacokirie kumenya kumbe gitumi ni giki because people are learning for money for fame to be known they matiri na haja na ng'ondu no wina bata nawe gutire hende baruthi ningi tuika ndire wa muoyo-ini njoke ngutware muoyo-ini ndukenie na riu mucirika ni innocent okire gutwarwo muoyo-ini no nake mucirika uyu ri ni agereirwe thomagire Bible tondu tukinyite ihinda ria muthia riria riarirwo ni mandikwa ati ni gugoka anabii maheni na andu aya ni makakungagia wara muingi na andu aya anabii maheni ni makahitithia andu aingi tondu Ngai ndahenanagia riu ihinda riri ria muthia mundu ni agerirwe anyite honokio wake we mwene tiga kurugama na pastor wanyu ati ndirarugama na ati na pastor ni ekuhoera pastor ndagutire handu agakuhe muoyo ona nie ndi apostle gutire handu ngahe mundu muoyo thoma kiugo kia Ngai tondu okorwo gwi kindu saitani ahete gitio ni kiugo kia Ngai na nikio Ngai igire mundu no age guturio ni irio no aturio ni kiugo kimwe kuma kanua-ini gakwa ni tondu tirio ni tondu ti ngari ni tondu ti gweta ringituria mundu muoyo no ni kiugo kia Ngai sure na tondu o mundu ni aremirwo ni kunyita hake athome we mwene tondu ona the main purpose ya Ngai gukorwo ni arenda andu fellowship kanitha-ini ni andu mamekwo matuike disciple maume mathie makaheane injiri ti maikare meciana na ndigiri cia mundu hau I say that ti maikare meciana hau ati nyonage no kuni promote anga no gwika mureka anga no kundeithia ni mutuo disciple mutuo ndungata mume muthie na nikio Ngaiga nyue iria kiroho mukure mwambie gutuika andu agima muri irio nyumu riu mwari irio nyumu muri agima umirai we nawe tondu ni watuo mutumwo thio heane uhoro kuri uri ungi thio ciare matunda no Ngai ndendaga andu me dormant matuikirwo ciana ange magituo ngombo riu mari meinire hari matire na alternative uririkane maguta maria ndakwira maneanagwo uguo ni queen kuma iria-ini metagwo do what I say nigetha ndoka kanitha ndaiga fire ndaiga ndaiga mutahike no nginya mugatahika tondu mandikitwo do what I say ithuĩ twĩciragia nĩ roho ihũrire kuwa Ngai rĩu nawe ũreciria no roho no ni gukiricia roho tondu Ngai ndariaga indo ciake ona riria Elija eciragia eika Ngai amwirire kuri na angĩ nditigĩirie 7,000 matari maretikira kuinamirira mihanano Ngai ndagaga andu ake no riu andu aya Ngai kindu kia mbere wahota gukora matiũĩkaine no utige mundu munyarare tondu we gicagi tondu ni wonaga kamuthuri ke hau kahoi-ini ugaturaga gicagi-ini uriganirwo kamuthuri kau kena anointing nene gukira kuri urathie kumatha andu angi ari orona mena igweta ni tondu anointing ya Ngai
Ngai nĩ amĩhithaga ĩgatukorwo ona ĩhitho-inĩ mũno. Na nikio yani gukorwo ihitho-inĩ nĩ ta gukorwo rĩrĩ no ukorwo you are anointed na ngũthara ngũtige hau nyende gũcaria igweta arĩa mena igweta no ukore nĩ tondũ wa andũ wa kuonana maitho maũndũ nikio mahĩngĩcanĩte thĩinĩ wa makanitha-inĩ maitũ nĩ kũrĩ andũ mararutĩrwo magongona makanitha-inĩ na ndũĩ ukaigua mũcirika nĩ akuire na you know nothing about it. I mean, ona muhunjia na ndotire na to andu ame andu wathire. Ona muhunjia ndari na time, muhunjia ni aragwo ni uyu turenda uyu. No nginya wirwo. Ni kuri ongoro ni keki twaragwo kanitha. Ndona nduraigua kanitha irari o keki. Mathabuni, makeki. Those things. Ni indo ciumaga kuria ada. No kona muhunjia raifu ile raikara ri na mutire kanyamu ri. I mean, bese ya muhothaga ona wa cirora we mundu wa kawaida ri sitingikinya we wa cirora ri tondu ona mundu he mashariti tariu ni ndahetwo ngirwo mbeca cia mbia guka ndukoye immediately ati watengerera ngari watengerera ati mundu utarakũĩ we kanyamu ati umuthi akona bikini ndore kanyamu next week arau ni twatwara V8 ndakorigwo riu ni magũbundithagia ũgũthiĩ slow ono ngoro cihoreke ihorere ona no riu gutire na peace ni riu riria ndakirire kwa Saturday yo ri plus riu nona we kanitha we ika he kiria giguka tondu no nginya kindu giuke utuku ucio tondu kindu kia mbere nwambite ugethamba na thabuni uria muiru kindu gia keri we na indo icio nacio so you owe them ndina cio so ngikira ngiuria atiriri riu ma serious ngiuria ndeika ngita kamucemanio ngiuria atiriri nie mwathani ri nie ndiare thie guku ngiuria Ngai riria watharaga Mombatha ri baba reke twaranirie nawe ri watharaga njuke nguire na guku tondu ni ndaiguire peace ndiri ni ndirona indo ni ngugia baruthi magari manene ni ngugia no thayo ni uragire ndire na thayo na muthuri ndingihota kumwira ndeto teyo thaicio nginya ndungihota kuga tondu kindu kia mbere ni urikire kuo riu kiri urageria no ugeririe hihi kumugucia nigetha tondu he mashariti mangi ongoro he na thiko mutangi koma na muthuri waku na no igua ndoi angiruka nokete ri angiruka nokete ri umenya ni akuririra he handu mantu yo taru mantu yo ndingĩigwo bedroom so he maundu ndungihota gwika wika mutegucia nake tondu ringi tuge for example ni gwikora mantu bagi ge twara bagi na mamu anyura kuria thĩinĩ bagi yatwarwo na mantu yatwarwo ku bedroom nikio kira control maundu na nikio kira control maundu macio mothe nuona so he maundu riu ni ndamuroraga uguo ndi nyumba tondu stress ni cinjihurire kindu gia kere ni ndiroria Ngai mwathani wandutire Mombatha riu ninge ndoka gukwira maguku na nie ndire ndeciria horo ta uyu unjukite ngeyuria ciuria karigu kanjire muthuri anjire njireria tuku escape nayo tugwika atia tukura atia nguma thiini wa iyo ndu ici atia ngikira ngira no riu Saturday ria ndarithie manjiririe kindu kia mbere menye ni makona ici cio ni marona tondu ni ta kuinitiate kanitha ni guciara maraciarira queen mwana ungi yani kanitha ingi nigetha ami control riu ni ndarega ni gwakinya utuku nie ni ndarega guthi kanitha ngiugaca ngirora andu ngiuga riu mari o mundu arikaraga magakua mwaka ti nigetha ndonge kahingo nina miaka igana ona korwo ndatura thi na tena nie maundu meciria makwa matiari maya ngiuga riu ri ndi ready riu ni ithoneane andu kana wehere ngiuga riu nie ndi ready na ndacoka kuria mahitia manjite ngidikiria riu haha ndi riu nie ndetanie ndita kamucemanio ngigue Ngai anjihuria na hinya to ndamuririe mwathani waigire ndukareka ng'ondu yaku itunyukithio yume moko-ini maku na riu ni ndunyukithitio moko-ini maku riu ndi moko-ini mangi
Na ndio na indo iria ndukariganirwo ngiuga nie tondu ni ndiramenya queen ni uthondekete maundu maya mothe nigetha kanitha yakwa tondu saitani ni oyo uria ndanenda gutungatira Ngai na manaro ni kurikona hindu ingi no igire thiini wa interview ingi Ngai ni ndendete gutungatira Ngai muno na manaroho ono muthi uno nyendete ndandikire barothi ngiuga riu ndiguthie na ndireka uguo na rucio indo ici ciothe ni ndacina ndacinire na muthuri ona ndamenyire kana ni ciacinwo kire itacinire mai kindu kia mbere ndathire ngimate ndia kura matuma ni mai magatha yani maundu mai maucio ma mundu mukua karutwo nyamu iyo kana mundu muoyo na magatukanio na mau mangi ndakwira magacoka hena indo ingi manto ndametigite kanitha so tono wathiete na nginya kanitha-ini manto ndametigite kanitha kindu ni kwahingitwo ni undu wa covid ngithi ngimeiga kou tondu ndonire no ithie by mistake ithie bedroom mwana wakwa ndathi uguo muthuri wako bari angiohetia menyite na agirirwo kunyitwo ni nie mwenyewe ri na andu akanika nigetha ndaikio guo gikundi kia andu gikagwa ndwambitie guikia acha ndiambitie guikia nigetha ndaikio guo andu makamomoka ndu na ngoria cikagio ndaikio guo ega power nigathie thiete guthie guthago tuongo ku mukaharaga na inyuothe sarakasi riu ngindikira ngiuga manto mai maya kindu kia mbere ndathire ngimoya ngimatwara na kukianda tondu mai matie cinwo na mecuba mai ni mambite magaikara one whole week itamahuthirite ndiria riu kwa kinya gibindi kiria manjirite thii muthenya fulani ri na ni mekundora nigetha thii ri ngirega gwika maundu macio ngiuga sikwamba guikara hau nyambe ndicirie horo ucio keri kana ndire kurika kuo kana ndire tondu ndaigua nie ndire ndire no wecuranagia no force no riu ndasikirwo na ngona atiri no tangienda kumenyeka barothi no tangienda following nene na no tangienda gikundi kia andu aingi gikomboka gwake kanitha nginya kiaragwo raini kihuragwo kiria ni security ni uria kikingi nginya thiaga uguo na bodyguard ndungienda thia na bodyguard mundu ndirona we mwene Reverend you arathi na bodyguard no riu ri ngarigwo riu mari we ni arenda pio anjira kau ni kaundu kanini iyo ni kitu thithio ni twamenyerire no gamu ngari ngaigwe ni force iria i haha riu ni ndiraruirwo ni ngoma na guku ngainyara andu na guku ni nemirwo ndacigire within wa whole week itegwika uguo makimenya matikuhurira thimu no we ahurire thimu mutumia ucio akijuria uria tureranite ni urekire ngimwira aca uguo ndiikite akijuria niki ngimwira aca maundu mabite kuhingica ni ndona nyambe ndige nyambe ndicirie niu nigetha magieterera wiki ngima ndinacoka kuheana majibu tondu he haria mwiragwo no nginya ucoke nigetha riu makuhe marakuhinda wiciria tondu ni process na kuhinda wiciria ihinda ria gwiciria ni indo korwo thambitie kanitha nigetha indo cirehwo ingi ukorwo umithambitie nigetha andu magiuka riria magoka within that Sunday demon ni go take over okay nona riu ni ndirathire ngiciga ngioya mai mau ndambire kumaiga ngimanto ngiga reke yambe ikare kanitha he indo ingi ngiuga reke ciambe cikare ngicioya ngiciohania ngithigi ngicitwara handu hari gathito nona indo kuria ndacitwara gathito gaturite tene kaigitwo indo maindo uguo riu ndatua maindo mao ni fogothari ciothe ndaciga kou reke ngwire the first haro ya mbere mambire kuhura ni kwambiriria kwaga mbeca ngiambia kwaga mbeca kuhara tukihara nginya muthuri ndamenya ni kino ni ndiramenya haha amro kamenya ndunga tane ame ndunga ko kanyamu I know I can feel nduri kindu ni ndamenyaga haha maya mothe ni nie ndehete no riu ri ni undu wa rugoci rwa Ngai tu ambarari tu ndakirire ngiuria terere barothi no riu ugaciarwo aria ehokeku aria marimburaga mwathani matari na guoya mamenya ni agendi aguku thi ngicoka ngirora ngiona andu aria ndatheciria ati kumbe mahoyaga Ngai na manaroho kumbe ti Ngai
ngikira ngirigwo atiriri niĩ mwene ri kaita ngiamua niĩ mwene hoe Ngai ucio either nĩ ngũgĩa ngari kana ndikũgĩa ona ndiraciethambire moko ũguo ndigũcienda cioka na njĩra ya Ngai welcome no angĩkorwo citigũka niĩ ndirĩ na bata nacio ndigũcienda tondũ ndĩna peace orera hau muthuri ndari kindu no we ni uramenya haha ndangĩkorwo kindu tuona niĩ ndi na nĩ njũĩ kũrĩa mbere ciĩkĩte atĩa ũkamba gũingĩrio hani tũracokereria ro rĩu ũguo nĩguo Barũthi wa Thayũ TV tagwa Apostle Regina ũhoro wake nĩ mũritũ so arafu mwĩroreri nĩ twacokereria twacokereria ro rĩngĩ thengio nĩ gũikara haha ũgĩtwĩroragĩra na kwĩna mũndũ maingĩ mũno tũgũthagathagĩre gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV lakini kwa sasa Apostle Regina maũndũ marĩa namo muga mwanagerera ũyũ ngwĩcirie nĩ na Ngai ndarĩkĩtie nake ũririkane ũguo kende mugere hau rĩu rĩ ndarĩkia college twatigĩrĩra harĩ ũguo ndaregire kũhũthĩra indo iria ndarega kũhũthĩra indo iria rĩ nĩ twambĩrĩirie kũgĩa na mathĩna tũkĩambĩrĩria gũthĩna yani gũkorwo rĩu rĩ kũrĩa mbeca source yothe ya mũthuri wakwa ya mbeca gũtirĩ source yakwa ya mbeca ashirika arĩa tuge mararĩa a kanitha nĩ makambwo tondũ nĩ maheire ihinda rĩa within like 2 weeks makiona ndiracoka na kĩhũrĩra ngĩrega kuoya ngĩdelete tondũ ndoire thimũ ngĩdelete ngiuga angĩkorwo njĩciragia andũ aya nĩ a Ngai rĩ na nĩ ma nĩ a Ngai no nĩ morĩire maũndũ-inĩ mangĩ rĩ nĩ kũhenererio nĩ Saitani rĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ no rĩu ngĩtigarĩte angĩrũĩrĩra Ngai nayo ngoro yakwa ĩkĩnjũria atĩrĩ ka we mwene ũtangĩamua ũrĩrĩre Ngai we mwene ũrũĩrĩre Ngai ngĩkinya handũ ngĩririkanio atĩ Johana ithe ndarugirwo na nyũngũ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai rĩu ona niĩ korwo no kũngiria marakĩnjũraga turĩ na ndĩgĩthiĩ na ndinakĩrugwo nĩ mũndũ na nyũngũ na gũtirĩ mũndũ tagapasi gĩkuũ-inĩ na ndĩgĩthiĩ na menye nĩ ndarũa mbara ĩrĩa njega tondũ ndinetĩkĩra kũneana ciana cia Ngai iria agũrĩte na thakame yake nduĩke niĩ nĩ ndĩrĩcirutaga magongona nĩgetha kũgĩa na faida gwakwa ngĩkira ngiuga no what I will do indo ici ndirahũthĩra ndacioire ngĩcigaga thitoo karĩ handũ cigĩikara 1 week makĩhũra thimũ nĩ kotaro kandũ ngĩrenga tondũ ndoyaga ngathikĩrĩria rĩu na namba ĩrĩa ĩrahũrwo nĩ namba ng'eni andũ wacenjia namba namba ĩrĩa ĩrahũrwo nĩ namba ng'eni aca ti rĩu ĩno ndĩnayo nĩ ndicenjetie for this time tondũ nĩ ũndũ wa mĩmbira nĩkwe tuge andũ arĩa manjũĩ tondũ rĩu ona matikĩhũraga acio ingĩtambũra kana mũnjũĩ kana mũtinjũĩ ingĩona kanamba kageni gaka maguta ndĩretio makĩhũra mahũra rĩ mahũra ngĩrega kuoya ngĩmenya niĩ mathabu mao nĩ ndĩrarĩkanĩrie na nĩ ndĩratharĩtie namba ona namba so ndirĩ interested ngĩtigana nao rĩrĩa gwaikarire kwa nina 1 week mathĩna makĩambia indo citirĩ o thitoo ke tũkuonie ndũgũcihũthĩra nĩ wamenya thiri citũ ũguo nĩ itho cicokia nĩ itha tigona ndigũcokia gũcokia nĩ punishment na ũmenye gũthiĩ na magũrũ maku ũmenyagĩra wage kũinũka na mwĩrĩ ũmenye gũcoka na mwĩrĩ nĩ hinya ũrĩonaga mũciĩ tondũ ndĩrakwĩra maũndũ marĩa Barũthi ndoneire magĩkĩrwo kũu nĩ maũndũ me magigi Nairobi ĩno na nĩ kũrĩ andũ mathiaga magakuĩra kũu magaga kũinũka tondũ kĩndũ kĩa mbere mathinera mũndũ ndathi kũna ũguo no wega kũmenyera na kũrĩa ũrathiĩ to kũingĩra handũ hothe atĩ werwo tũingĩre harĩa kamũkawa-inĩ tũnyue kĩndũ ũkaiga atĩ tũingĩre na warora kũ handũ akahakirwo mũkawa ndirona ngĩona mũkawa ngĩhetũka rĩu rĩ niĩ ngĩrega reke twatindĩkwo na mathĩna andũ arĩa ndarĩ nao rĩ rĩu kanitha nĩ yahingũrwo hĩndĩ ya corona nĩ yakiuga president nĩ iga kanitha icokwo kanitha ciacokwo rĩ ngĩambia gũthoma ngĩona andũ kũrĩ na andũ gĩkundi kĩa andũ nĩ ta mataroka kũ kanitha gwaku makĩamba mahingwo makĩhinga andũ tũikarangĩte Barũthi rĩ gĩkundi kĩngĩ ũkaigua mũndũ anga nĩ arathamire ũngĩ anga arathire nakũ ũngĩ anga arathire kanitha ngakũ
gibindi kiu tondu mamba marenda kunjehereria nigetha njigue ruo ndengere nigetha uingi uria nigetha njitikire kai uingi urakiheo kia hinya uingi uyu uraheo kia hinya to nawe ni uthire tondu kindu kia mbere ni urenda uingi bandu nigetha kindu kia mbere ni we mwene ni uthire kuo kindu gia kere ni wirirwo thiri so the problem is stepping in kuingira kuria tondu ona mandiko ni maugite atiriri ndukana twarane na ari atendi ona ndukaina karanagie nao tondu riri na kaba momba no ari niyo iragwo ni hinya kuingira wati waingira kuma ni hinya kuingira ni raithi no kaba momba ino kuma ni hinya kuma ngai atangigukura we mwene acoke aguthondeke agutue njamba riu ni nda declare haro ngiuga kungikinya ni mekundwara by force na ndikore kuo either ni queen ucio arugame uguo anjire we ndakuraga ni tondu ni uraregire macarithi makwa ngamwira ona korwo wanduta muoyo na ngideclare ngiuga ri muthuri wakwa ndoe nie ni guthie ndirathi tondu na gabiru ga ni ngukua tondu ni kindu kia mbere ni ndadeclare awo ndauga ndacoka kuria gutiri undu ungi macarithi ndorio ndiraregire niki njoke njirwo ni kuragwo ndiroragwo kiria ngwika ngideclare ngiihuriria riu na ngoro yakwa nie mwene ngiuga ndirathi kumwira ndingikana Jesu anjurage okorwo ni kunjuraga njurage no ndirakana Jesu ende kana ndende na ndikuruta ciana cia Ngai magongona nigetha nyone wega na ngiuga uguo niguo nguikara ngiambia ndaikara ri utuko ngona mokite kunjuraga mekirite meyohete haha makioha itambaya cia rendi na white tagaga mena hiu ni nie maretha kurota riu ndi kundu weru-ini no kunjetha maranjetha ngona ndi handu hugururoko-ini riu ndirenda mandengeretie uguo ri umenye thi handu tangiurira tondu kuria thi ni ta highway ngari ni irahituka bara in case baruga ni gukua ngiona Ngai anjarire handu ngiuga ati riu hanguruga atia na ni waya mokite ngikora hena handu riu no tori ongiruga haha ngikora handu heigitwo tari gakorofa ngikinya ho ngiona tumia mari mwena ucio ngi ngiona ona ni ndaumirira handu hena andu no honokio ni atumia aya ngigurumuka ngira Ngai mwathani ndaguthaitha ugite Jesu andu ari onengeretwo ni awa matigatunyukithio maime moko-ini maku ndekera ni tondu wa guthie na ndekera ni tondu we mwene ni we wanjirie ni ukundwara college na nie ni thomete no ndingigitikira gugika maundu ta maya ndekera nyitirira ndukareke thu ciakwa cihote tondu ugaga turi makiria ma hotani na nie riu ndikwenda ona ki baruthi thina uria ndagera muthuri ikarire oguo niguo ni ndate indo ni ndarega gucihuthira kanitha andu ni mamba marega guka matigoke nigetha njoke kuria ugire ari uraheo kia hinya ingi ari ndiraheo ingi kwanja ni ingi gukira matigitha muthuri ni amba anyitwo athehitie athie na ngari na ndio make macogora-inire na kou muthuri ikio thiini muthuri anyitwo apostle no ucio na ciana apostle no ucio ni atigirwo nyumba ari hage ndiri ona ciringi ni uria nginya wina wasi tu ndamena kuria maroiga headquarter kurerwo atia riu guku kundindikite mbeca gutire muthuri ni anyitwo acokerwo ati akiuma no aumire na bodi ya milioni icio na menyire hango mokite nginya na ihe ciake nigetha angerie nie na nie ngimenya riu either ni gukua ria wa gukua ni akue wa kunyitwa anyitwo no ndiracoka kou uguo niguo ndandikiriire ndari one thina barothi apostol nie mwene ndambiririe kwendia ndawa cia nyenje njururagi uguo mundu urahunjagiria andu uguo kumera atia mwaca tondu riu ri ngumera atia apostol kawaguire tondu riri ni matini somalikire muhunjia waku uguo live aya eta godu aya mede panya na ndacemanirie na mutumia njira atiriri tarugama ndĩrarũgama panya na kuguni njira atiriri nowe watuhunjagiria ndiramwira riu ri muthuri wakwa ndiambire kunyitwo ndirona riu handu ha guikara nyumba ri na ndokona kumuhunjiria ndiemwitia mbeca kia hinya ri nikaba ngathie wira na rimwe ngahunjia no riu ri ni thoni ni undu wa thoni no riu but for the glory of the Lord ri nduri na kindu kingi gia gwika te mwathani agocwo apostle ndawa ya mende kuguni na panya
Barothi ona tondu rona ngitheka ni ruo ruria ndagererio nyumba etereirwo kurihwo 8,500 muthuri ni anyitwo cash bill ni yanenehio yerwo 2 million 2 million kuma ko ona korwo ndendia kindu kia nyumba 2 million kuma riu no ngomo waragerio frustrate nyumba guku ndi ni muico wa mweri ni wakinya ndiriona ciringi kanitha ni weyo yetereire irihwo niko yangukiria na guko ni ndiramenya kiria giothe githakitwo na karateria yothe thakitwo ate thina uria rakuria me nguo-ini yaku thina uria urandia we nguo-ini yakwa no anyitithia kinya muthuri tondu hau ni ta munyitithirie muthuri ni abanyitwo na anyitwo ni undu wakwa nigetha tondu ati nie riu ri ni ona mangikinjagithia mbeca na muthuri na mbeca ri nona hatire thina ndenaguo riu ni thina uria ndamba kugerera barothi no Ngai ni mwihokeku tondu ni ndahoire Ngai ngimwira woi baba muthuri ucio wakwa ndehitie nie ni tondu wa rugoci rwaku ni tondu wa gukwenda Jesu ma ni kiongereire maya mothe ndaguthaitha muhonokie aume niguo manyihirie makiuga arehe cash bill ya 110 110 ninge nindi andu ao ni mari andu ao mena cio maneana borithi aria na akira makonwo Ngai makonwo awethie ndirakwira njira cia hingitwo ciothe barothi manegera borithi aria nigetha ndie thina njoke borithi aneo mbeca murute aria 50 uria wamunyitithitue aneo 50 igaria kumuruta areka kumuruta riu giuthimera atiriri mutumia wake riu ni ebange au hangi nituramuteithithia tukuho ahu ni Ngai urenda weke atiriri coka kuria thio thondekera ini ciguane woi ni madageria gukira riu ngirigwo atiriri ino ni nyumba ino ni kanitha ni renda kurihwo uyu ni muthuri ni arenda kuma maraikara kuria kanjira akai Ngai ni mwega mandu anjathire ta hindi yo Ngai ni mwihokeku tondu ni ungianeanire muthere akatuma na thimu akaura akaiga oi nie thamwira ine ngukwira gukwamegeria uria ndingiraigua ni gukwira guku ma stress majihurire na to gukwira akimenya na to gukwira gukuuri ona ndi gukwira ku nie ngioni ahota gukora guku ngwireire kuo tondu riu mbeca ndire naki ndawa ni ndiragithinga kiendia rimwe nginya ni cia kigurwo ci irio rimwe ni igaga kugurwo na thoni cia gutungana na andu aria makui wamba utige wamenyire kuria ndawa iguragwo cia kwendia atia wonio ndonirio marima ngionio ndigweciria atia urie horo wa ndawa ndaugire atiriri riu handu angikorwo Ngai we ni ukwoga ni gukinyira fame nigetha nyone wega nawe ucuke reke nie nyiheyo reke nie nyararo ugerere giconoko thiko cigana ona giconoko na ngerere ruo ngimenyaga ati Ngai he handu urandwara handu ho tonga muingi utari wa genuine ndaugire reke ngereruo tondu ni haga otherwise ndigwitu ati ndi apostle na makiu ngwiciria college iri yari kiu kiari kigeranio ona college iri ukugite kiu kiari kigeranio ndigwitu ati ndi apostle ati ndikuruta riu ene wira ngwika atia na kio rakora andu ingi matirenda kunyiha nigetha ndagaconoke tikaba Ngai aconoke ariwe ndekerira mubuto ndawa na ngakuo guo na bagi na mugure tondu riu ndire na otherwise kindu kia mbere ngure turamenya kana nginya ndina pain muthuri etheini ciana ni cici ni iroria dadi maica tutaramenyerete barothi ni twambi kumenyera maica ma thina ni tutiramenyerete maica macio wekora ni wongika atia na riu giothigike giothe ni uramenya the problem urendwo coke uneo tongo cio kia hinya no menyo kineo riu ukuneo na mwana uyu tondu riu ni ta punishment wa heo niki gigutumaga utwike uguo riu ni ndamenyaga ona korwo ndacoka haria ni so dangerous kuria riu ni gukwathire we ukuo ikarage kuo tondu riri akona ni oto indo tuigana ona ukora na tuo ri ndari athina ngihoya mwathani muthenya umwe ngimuria mwathani ndukareke maguta maria unjitireirie maconorwo ni wagiririe ma Joshua maconorwo ona maya unjitireirie ndukareke maconorwo ni maningereire giconoko ona gia kuoneka ni andu ati cio ni mutungatiri tha icio uraruta wira ucio no ndukareke reke ona muthuri aume nigetha ona ndikigie na thayo Ngai akinjira ni ngugutumira uteithio wa naihenya nigetha umenye ni nie Ngai na akinjira ni ndakubundithia na ndukanetikira kurongoria Ngai ingi na nigetha umenye ni nie Ngai ni ngugutumira uteithio wa naihenya citia ninire thiko ithatu muthuri ataumite immediately ngihurira atata wao tondu ni ariraga
ngimwira ndukamake nie ni ndahoya no mwathani yuga ni kumutumira teithio wa naihenya giranti tutige gutinda tukimaka tugikirira tondu no ndirathukuma na ciana ikaria teke tuhorere no kuma umire Ngai agituma mundu agiuka akirehe mbeca icio hindi muthuri ndaramenya arona okuohwo muthuri arona okuohwo ndoi maundu mangi no nie ndiramenya hatige kuohwo haha hena kindu deep indo ni nyendetie imwe nigetha mbeca cionekane cia kumuruta thĩ nginya indo cia nyumba ngiuga riu hakinyite ni ta haja uria haja kufu etagwo atia Job Ayubu indo ciothe ni cioywo ni ngira mwathani kiria kiroywo ni kioywo no matigie muoyo wakwa wi thayu ciana ciakwa na muthuri wakwa itigwo cida yogo ni indo ni tugathukuma tugure ingi kanitha wa Ngai tutikotua kanitha ngurunga ya tunyani na ici ndiage wega ngikenaga wega ngimenyaga kanitha ni yaitirwo thakame ni Jesu na nie ni ndiratuika ya kurutira andu magongona ku goitenge nie ndagire kanitha ni hingo ona muthi u baruthi kanitha ndirihite rio hau na ndirirahingo ndirirahingo athi gakirwo kuburi uguo tene hingirwo ndihingitwo no ndirihitwo mieri iri ndiraugire mwathani reke wendi waku wikike angikoma maroka nigetha we ogocwo reke moke na tondu ni githomo thomete ona ndigakuria urarega kuhe niki urarega kunjikira nikiri I am more na ni ndirambiririe kuigua I am more anointed than ever riu ona korwo ni miracle ndirendaga miracle riu cieho cia Ngai permanently tondu ndarikia mathina macio mothe ni ngereire bado ona deliverance kuria hunjia aria ndikioi ni thiete tugakiaria tugagishare tugakihoya turi hamwe tukanyitana na riria ndirakinyire handu ndeuga okay ona kanitha ni ndakumeikiri moko kungikinya nigo yani kumeikiria moko ni takuga ndenda kuhingwo riu tha ici tondu ndire na tha waicire ni hingwo tondu ndirari kindu ona ndirari hindi yo mbeca ndiria kwira uria ndagerera ndauga yambe hingwo ogoro ni kuhingwo ndirera Ngai muthuri anjuri tumeruta indo ndiramura tutikamiruta indo tutiraruta cia kanitha kwina ite kwina maspika kwina andu turithia tukathomera kuo nginya riria mwene akaigua ni gwika atia ni kuhinga no ndiraiguire ndirambiririe kuigua there is more anointing yani more anointing than before riria ndakua ngoro na ndona kagutari mwiho wona ndirarigwo atiriri urithia ugaturwo gacoka riu ningi nie nguhopu tukiona na rengire but I thank God tondu such thing that I the njuge indo iria he maundu ndiraigua there is a difference hena more anointing than before tondu ni ndiraigua riu tha ici he maundu mare ndiraigua ai ni ndirageire courage nene na no hote tha ici kurugama ndiraigire injiri riu Ngai ateithie na ateithio nawe mwiroreri uhote kunyitirira ministry no tuhunjie kiugo kiria kia magite gutukanio ongoro ni gukue tukue tukihunjagia kiugo kiu tunyitane tucokie kanitha ya tumwo na nabii iria yari ya tene Jesu atigire ihurite wendani na thayo tucokie kanitha iyo tondu nie ndireria muthuri riu kuoneka otherwise na ngorwo ndiraruta wira riu toyo ndiraruta nie ne ndirihotaga kumagara ngahunjia ngera andu Ngai ni ekaga either ni ngukua miaka yakwa yothe ngihunjiria andu ngimera Ngai ni ekaga ngirwagirira ciana cia Ngai citigathahio na ndungata cia Ngai citigathahio I am ready to die ona tha ici me am ready ndire kindu ndiretigira na ndiretigira saitani ndiramwitigira tondu ni njui ona korwo ndakua he kuria ndirathie tondu no nginya ukue hotani ate wa mwira nduwe nduri na wasiwasi nake ndamwitigira ona ndiramaka ona manyona na mona video ino ati mecirie ni tugwika mandiko maigite mutigetigire aria moragaga miri na matire na hinya ma wakuoya mwiri ucio mawikie Jehannam itigira ucio we na hinya wakuoya soro iyo amirorie Jehannam Ngai angikaigua ni akandathima na ngari na wewe hau ureririria maundu ta macio reke ngwire gutire thayo ungiona wiko warikia gukinyanga maguru maku uguo werirwo ngari werirwo ikeno werirwo fame werirwo jeti na kumenyekana kiria wambagia kugia ni thayo akumaga saitani arutaga thayo waku uguo akawoya agakunengera indo ndugugia na thayo ugutura uriraga na ndikio wonaga andu ingi mena pressure ngine marwarira andu ingi ni mambirie drugs
na depression andu ni mambirie nginya kunyua drugs mundu taranyuaga ni ingira ku no drugs ni abania nacio tondu riu ni areciria na gutire kindu kiuru ta guikara ukimenyaga ati nie ndi wa jehanamu kabori otoi ati ine time kwasa no manjitie muoyo wakwa tha ici tondu aya mathingaraga nawe na thayo guo ine time ona no mone uri ahota gutugaruruka uka akuwa na pia ni hindi yo nge ihinda ringikoneka ri ni ngoka ni ngonia andu uhoro wa science iria andu maheagwo o andu na department ciao ni kuri science andu maheagwo na mwikanitha-ini nikona muhunjia arari agikaga science icio tondu no nginya tangurishe science icio part 2 coming soon agio mwirori wa Barothi wa Thayo TV cetagwo Apostle Regina no iguo horo ri naguo ndimwitite nigetha hingure andu maitho arari wa gukua na njira nguhi ni angiroirwo na ti ngai ungiramwira andu muga ati ni ngai turamwenda tano ngai aramwenda maku arendo na ngai ku angirambirie uguo mukiuga ni ngai wa mathiko-ini muthome hare kwanja ndunithio twande twauta printing ni mwathani wa muheani na nowe wa mugira amugira ku atari ithuĩ tũreneana tũgathiaga ta twĩtĩte tweterera wĩtũ na no nginya weka ya bonathi ikinye rĩu kaĩ ũguo nĩguo Apostle Regina akoretwo akĩgerera thutha wa testimony athokeanĩte harĩa mbere na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno makĩgerithĩirio tondũ ndũĩ towe wiki wetirwo ndũrakũrane hau tiwe wiki wahũrĩirwo thimũ nĩ aingĩ tokuga andu mehoke ngai andu metĩkie ngai atĩ nĩ aheanaga it doesn't matter you might take time wega wa ngai nĩ atĩrĩ ona ikara njoiga ndaroka kuguo guikara ti kuga atĩ ndeguka guikarĩrio ti kuimwo ona acirika acio no mariũka na noyo kamarehe na we akarehe andu genuine tariu ona tiga ringi ni maundu agithie kana ugitwarwo college teo ri kurari no na shirika na ni kurari ona riu no gutigarite watarudi meguka kwanja ngai ashirika meguka matai na wasiwasi ati ni mariyagwo omwe akaga o mwaka ni meguka riu andu genuine andu marehetwo ni ngai tondu ngai ena bata na mundu uramwathikira na mundu uramuririra na mundu urarira maithori akiririra ngoro iria ciari atheru mekanitheo no gwati muno ta wakora makanitha mangĩ ashirika nĩ agũthiĩ muoyo-inĩ no mũhunjia arathiĩ nake reke ngwĩre ashirika marafasti gũkĩra hunjia he mũndũ ũranjĩrire ũguo wakora tondũ we wathiĩ wa fasti mũndũ ndũrakĩheo irio ũkarehera mũhunjia mũhunjia no athiĩ fasting gwĩka atĩa tariu ona ngimenyaga ati Barothi ni ndigathie muoyo-ini ndikona uri ingitikira we ukagukinya very true uri ukagarega gukuhunjiria kirikigo kiria kiho gakuhunjiria tha ici kiria andu mekitwo nikio toiga kwina part 2 ri ni tondu ni ngahingura andu maitho ndimonia atiriri riria waingira kanitha icio wambagiriria gwiciria uri gutonga gwiciragia uri kuiguana na ngai muno ni undu wa curu yaku wambagiriria kuigwiciria ngwataniro yaku na ngai hoka indo ya bakuregwo wambagiriria gwiciria uri kuguciririo utonga andu na maundu maingi no ngai ni mwihokeku kanitha yaku itagwo atia kanitha yakwa ri itagwo God's United Ambassador haha mwena wa Ruiru ugo muno okena tuike mushirika riu mundu no okena tuike mushirika na amenye kuwa gucaria ngai mushirika ni amenye riu tha ici hari andi ni bara tukwiyoha mathaita turwe tondu mandiko maraiga oya indo ciothe cia bara niguo muhotane mukuru wa bara ria njega uguo umenye oka tunyitanire na he undu nderite andu kanitha ona kanitha utanarikia kuga ati ni twaga mbeca cia kwamba kuriha mathina matanoka ndamoririe atiriri tondu roho mutheru ni ndaiguire anjuria ndimorie ngimorie inyuiri no mwitikire tuikare toria tumwo maikaraga ati ni Johana Petro ni iguaga Johana ni ararengirwo mutwe uri ongi ukaigua Shediraki na Meshaki ni maraikitio mwaki-ini ni tondu wa kiugo giki andu acio ni metikiraga kumiriria ngaigua ati Barothi ararengirwo kiongo ni undu wa ritwa ria Jesu nie ndiyo ona korwo ndarugwo Barothi wa Thayo ndiyo ona korwo nie ndarugwo njiguite ati muru wa ithe witu kuria Nairobi ni ararengirwo mutwe akirwirira kiugo kia Jesu ni araikirio njera athiete kuhunjiria andu andu ajera ni aranyitirwo araikio theini ingeigua atia ni ndiriyumagiriria no riu ni kwagiria andu akunyitanirira na guo rugendo ruru rwa guthie wika watakwo ratakwo kaguthwo wika no kaguthwo muno tondu wika no korwo muri atatu mugekira na hinya
ndaigua ati we ni urararira ni tondu wa kiugo kia Ngai na ni ona ndanyua mai guku kiayumiriria tukiana na ndugu reka tuthi na kuoma tirio horo ona kwaga irio tutigotigana nake tondu kwaga ri wagi niguo ratuma andu ingi maingire temptations ici ta ici woka guku umenya ukagucaria Ngai woka kumatha Ngai full time. Even there is kwena andu njuri na bara ni nyingi ciekuo bara ni nyingi makanitha-ini we utairinde kurwa bara na gutetera Ngai waku ri ni ukuona thina na andu mahoyanagire tondu kuri marata mani kuma kou tariu ningi muno ndiramenyire mekuo na ti kwenda aingi ni marenda no na matingigeria kuga horo wa kuma to Saitani ni athikagiriria ciugo uria marauga ni urona pio they are interested kuma no mekurutwo no. We, part 2 ndiroka, so thank you muno Apostle Regina. Ngodo heana namba yaku ni ndo mundu ungimebatara if you are comfortable. Namba yakwa ya thimu ungienda kuhurira kana ungienda kundeithiririo ndu-ini o wothe Ngai angikuhutia. Ona ngigwa ni ukuriha kanitha yo mieri yo iri kana ona mieri 5 mbere kana ugure speaker kana ugure kindu. Gutiri kindu kiega ta we gwika uguo tondu gukorwo wagithitie mwana uri ungi hinya. Gukorwo magithitie hinya completely na nginya we ogitire raini ciaku na kumumathira-ini waku wa Ngai. Amen. Riu muthikiriria namba yako ya thimu ni 0712 971 728 0712 971 728. Okay. Ungienda kuhurira no uhurire anytime. All right. Thank you so much. Thank you muno makiria Apostle Regina. Amen. Ngai mbere wihoke Ngai rugendo ruru ni rurito na no ruhuthu depending na uria kwenda ruikare ndoiga ni rurito tondu decision iyo ti huthu kumeki decision iyo hai ti huthu so we kwenda guikara he Ngai he maandiko makoragwo revelation ndikane na hatu ndituikirika muigaga we mwaganu ri wikare we mwaganu na we muthingu ri uthie na mbere na gutweka muthingu riu ni tukinyite handu hau so it's matter of choice kwenda guikara maisha mega gukuthi uria gena ukanyua hena gacira ureturira no kamukirwo wega muno no gatuo mundu munene muno tugaguteana guku njai kumbe no kiria kirama kiri baruthi urathi kwira mundu ungi uguo agakwira ati umuonie athie mathina mari andu marite na covid we agakwira ati nyonia ni ndenda guthi kou tari he ungi uranjetha muhunjia day and night gwakwa arenda kuonio ndwe kamuonie ndari gwatiriri mwarani ndigo kwira onyanie kwa Ngai ni kunjiganite na ni andu iriire matuko maingi na kiria nyonete kuo ni kiiganu ndakira ndeyuria atiriri riu arenda kuonio na ni niguo ndirahoyaga nyume kari kwenda ndia kwira ha utiri uikarite uri muno acirika magite makarega guthiginya kanitha marorire na corona megicagi we thank you for the TV. Thank you so much. Na uyu niguo muci uria mwero rathimwo imuno thank you so much asante sana.